Mũciĩ-inĩ kwa Mary Wanjikũ itũũra-inĩ rĩa Ituro gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro, tũramũkora ethikĩire na ihũirwo nĩ matarania thutha wa kwanangĩrwo mũthithũ wake nĩ nyamũ ĩrĩa ĩkwĩrwo gũkorwo arĩ ngarĩ ĩrĩa ĩnyuĩte thakame na kũraga ng'ondu ciake kenda. Wanjikũ augĩte ng'ondu ici ikoretwo arĩ mwĩgitio wake rĩrĩa arabatara mang'otore na kũninwo gwacio kũmũtwarĩrĩirie hathara ĩtarĩ gĩthimi akĩrigwo arore nakũ thutha wa mwanangĩko ũyũ. Ona ĩmwe ĩhonokire ci ciothe kenda cikomete gũkũ thĩ ciĩ mũruruma na tũtiũĩ nĩkĩ gĩcirĩire. Nĩ ithecetwo gũkũ ngingo-inĩ na ikarĩo na gũkũ thutha ũndũ ũratũrigithia mũno. No nyende ĩndĩhe tondũ ta rĩu ndĩratuithĩtie thara mũingĩ ũcio akua maita macio matano na ndĩratuithĩtie na gathendi karĩa ũhete we. Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere nyamũ ĩno kũhungura ciugo na kũhukia rũciũ rwa arĩmi itũũra-inĩ rĩrĩ. Aikari makiuga makoretwo magĩkaĩra thirikari ĩnyite nyamũ ĩno ĩndĩ makaimwo gũtũ na gũtigwo matarĩ na wĩki. Andũ arĩa mena kĩhoto gĩa gũka kũrora kana gũtũteithia magĩũke nĩgetha magĩtwĩre ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũgĩkinyũkia. Na nĩ njĩrĩga kũrĩrwo mbũri itũũra-inĩ o rĩrĩ na ngĩgera ikĩro-inĩ itigarĩte. Ndambire gũthiĩ kwa hendimeni, ngiuma kwa hendimeni akĩndũma borithi, ngiuma borithi akĩndũma maũndũ-inĩ maingĩ ona kĩrĩma mbogo no thiĩte thabarĩ igĩrĩ no ndionire kĩhoto gĩakwa. Na nĩ ndathire na nginya na mbica ona rĩu no ngĩigĩte mbica icio no kĩhoto gĩakwa nĩ kĩabugucirwo nderirwo atĩrĩrĩ atĩ ndietire game park matiokire kuona. Ona makĩhoyaga kũrĩhwo hathara nĩ thirikari, guoya mũnene wa arĩmi aya nĩ nyamũ ĩno kwagagia ciana ciao igĩthiĩ thukuru, iria kaingĩ ithiaga thukuru imera itanaitĩka na gũcokereria kũrĩ na mairia. Ta rĩu korwo cũcũ nĩ aronire nyamũ ĩyo na andũ ake mateithanie morage nyamũ ĩyo rĩ, ngĩmu ĩngĩiyũire gũkũ ĩgĩtũthitanga. Ona niĩ mwenyewe ko hĩndĩ ĩyo ndonire nĩ ndaiguire na nyume na njĩte na andũ akwa tũhĩtane na nyamũ ĩyo na tũmĩũrage rĩ, ngĩmu mangĩiyũire gũkũ. No ĩyo yatwĩkĩra hathara matiũkaga na matitũrũmbũyagia. Nginya twĩna kĩeha kĩa ũgitĩri witũ na maitũ witũ nĩ mũkũrũ biũ na ona rĩu kuma harĩa tũmũigire ndarĩ arokĩra aroima ho nĩ ũrĩa arainaina tondũ rĩu kau nĩ kararĩ kaũndũ karĩa arekaga ga gũka igakĩmũkenia rĩu ona nĩ tũrarigwo ũrĩa tũgũcoka tũmwĩke tondũ angĩgĩikara atarĩ kĩndũ arerorera nĩ ekũigua ngoro yake ĩtarĩ njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ituro Gatũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.